Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome ndũkamake ũka twaranirie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra tugatiga nwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Io Nicola.
Asante ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu haria hothe uranjirorera ri muthenya wa umuthi ni tuoka guku muthenya wa umuthi ni tondu wa kibindi kiria tukurehagira kia menyama na kuga menyama ni kuga ni umenye maundu maria utaroi na warikia kumenya kiugo kia Ngai gigukuria kombo-ini umuthi twina Bishop Gitonga na ni John mwirigite ihinda riraihue ni tondu ni akoretwo atari kuo no umuthi ni agituika wa gukinya guku kwa Sky Cable TV Kenya nigetha kurehere uhoro wa kuga umenyema na wamenyama ni gagigukura kombo-ini na ndrenda uthie kuria mwena wa YouTube warikia gukinya ku YouTube kugwiraga ni subscribe warikia gu subscribe kuria hega kengere kari hau ona kuo no uciagira andu urio kuu no umacire guku Sky Cable TV Kenya ucoke ningi ucoke guku kwa FB warikia gukinya guku nakuo tukwiraga ni like ucoke utufollow ucoke riu ningi wite andu aingi uria kwahoteka utagire andu umarehe guku nigetha mamenyema na umuthi ningi ukire na mundu gwitwo Bishop Gitonga na ni urakiona umuthi ena thuti ya rangiwa ni ngoikoni ena ni zambarau ni mburu ni zambarau githweri ni zambarau karibu sana tukigeithia ndo no mero turaku mwiroreri wa Sky Cable TV tukigeithia muno ni ndio bũrũri wa Kenya no ndirathiruka ngĩhutagia ũhoro ũrĩa mwega ngĩtaranaga ngĩũmagĩrĩria andũ ngĩraga andũ matige kwĩkĩra kĩeha mũtũrĩre ũyũ nĩ mũkuhĩ matige pressure nĩ manjaga atĩ nĩndĩmaragiria magatheka no nĩ harĩa Ngai akoragwo andeithĩtie na kũmenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre ti mũraihu wa gũtũma mũrũari ndegĩkĩrĩte ma stress tũbatiĩ gũkena na gũcanjamũka o ũrĩa kwahana tũkaiganĩra guo ũguo mwĩrori ndĩokuo tũtionanĩte kahinda ka wiki ta igĩrĩ na tigũthama ndathamĩte Sky Cable TV na nĩ maroragia wĩ maroragia kaĩ thamĩte gũkũ akĩrĩ mũciĩ ũndũ wa gũtũninĩra pressure ĩkũ gũkũ nĩ mũciĩ na tita gũkũ kumagwo gũkũ nĩ twĩgwatĩire na nĩ mũciĩ nobody can touch us here we are here hatuendi ku hapa na no ngĩhonokete Jesu nĩ mwathani njiguĩte wiki icio igĩrĩ ndiona Jesu na no ndĩragĩkĩmũkenera nĩ tondũ wa ũhotani na ũhonokio wake ndĩkĩrĩ mwega Rose na nĩ thiũrũkĩte bũrũri mũno na ngaheo ngeithi nyingĩ nĩ andũ makauga atĩa makanjĩra atĩ njũke ngeithie Rose Praise na harĩa andũ maranjũragia he mũndũ anjaga atĩ ndageria kwĩhaka atĩ ũthiũ wake indo ahane tawe atĩ oneka no ahane tawe mwĩre yake mũu ndamanĩriri oĩ haka waĩ gũtuĩka guo ndamanĩriri ũkorwo naguo mũingĩ ndakwĩra na kwaga pressure ndaigua ta iroka ngacihepa ũgacihepa ndagĩkorire ndarĩ kũrĩa Nyĩrĩ na ndĩragũngũithie mũndũ oka mĩtambo-inĩ andũ a Nyĩrĩ ndĩrakorire andũ marĩ kũu metagwo wa nja wa Mbũgũ aranjĩra atwĩroragĩra koragwo eteire Tuesday gweterera rĩu anjaga akaigua hĩngũ no akiona maundu mari o distributed makwagwo aja yakira moto githeka na agatwora muno aja nginyirwo ni stress ni amenya hari igathirira athiago haria YouTube agetha Rosi na Gitonga agatheka stress igekatia igathira yes riu ni atwakelagia nake na ndacoka secretary akwa andu ingi muno how ndathire ndiciendo matiramenya ndathie tukuria mundu ucio twina magura o ni umui no Sky Cable ginya ndo icagi kai mai baja no Sky Cable ni meoragira gĩcia tiramenya kari gaga hakiri mũhunjia wa Sky Cable haiya koguo nako no recirĩtio ndũngĩũkĩra ũndũ kiri ũguo
Aiko ni ubatithĩtio rĩtwa na kũrĩa rĩ. Ndeto Sky Cable. Na no gũkĩrwo kũndũ kũngĩ ũgĩthiaga. Na ũgathiĩ ũkaheo ihinda ũgakĩhunjia. No matiranjĩtania nakuo. Tondũ nĩ makuonangĩte kũingĩ. Nĩ manyonete kũingĩ. Tondũ arĩa manyonaga gũkũ nĩ manjĩtaga ngaheane ũhoro kwao. Na tũgĩthiĩ kũhunjĩria thĩ yothe rĩ, nĩ thiaga na ngahunjia kũngĩ. No matiranjĩtania na kũu. Manyona Sky Cable, tondũ gũkũ nĩkuo manjũĩ, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Kũrĩa ũthiaga kwaria Gĩthweri. Kũrĩa ũthiaga kwaria Gĩthweri. Ndĩ serious mũno kwanja kũu gũtirĩ nginya gũtheka. Watheka nau. Rĩu kwaria Gĩthweri na nĩ serious business. Hatirĩ nginya mĩtheko. Rĩu gũkũ nĩ tũkaga tũgĩcanjamũka tondũ mũciĩ na mũciĩ nĩ mũciĩ. Na mũciĩ nĩ mũciĩ. Ũguo nĩ ũkĩithĩtio mũno. Arĩ na baba mũthuĩ tũgacomwa thaa thita. Nake nĩ wakora kahũa-inĩ. Factory ya Ikundo manager. Na naje kuithia Rose. Thank you. Ni akũĩ. Nimesalimika. So salamu nimetumwa nyingi. Nĩtũmĩtwo nginyagia nĩ my sweetheart. Ũgwĩtwo Lydia Wambũyũ. Na ndanoka mũthĩ mũrĩkia ũhoro wa kĩratũ. Na nĩ agũkaga. Twakorwo tumana challenge ya wĩra-inĩ. Twakorwo tũtiumwo tũngĩhotire gũtiga ũmũthĩ. Rĩu ndamwa mwitũ tumana kĩnĩ mũgeni twandaga kũhota. Rĩu twarĩkanĩra tũgoka next Tuesday. Nĩgetha oke tũrĩkie ũhoro wa kĩratũ. Tuesday nĩ ĩroka. Tuesday nĩ ĩroka. Sasa. No akĩigua mwĩroreri Tuesday ĩno ĩroka nĩrĩo mũndũ gwĩtwo Wambo. Agagĩũka marĩkia ũhoro karatũ kaumĩire kanitha-inĩ. Rĩu mũtungatĩri ũmũthĩ watũrehera atĩa? Rĩu ũhoro ũrĩa naguo ũmũthĩ no mũingĩ. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa challenges cia mũtũrĩre ũyũ. Na challenges ciũkaga harĩ mũndũ wothe rũciũ ũrĩkinyanĩra. Ũngĩona mũndũ ũrakorwo reke ngwĩre ũndũ, ndũgatuĩka mũndũ wa bata ĩkorwo nĩ ũrĩ guoya wa gũcarĩnjwo. Nĩguo. Ndũgatuĩka mũndũ wa bata ĩkorwo nĩ ũrĩ guoya wa kũhĩtia. Ũngĩenda wege kũndũ kĩu kĩhĩtane, wĩra andũ na nĩ kũgeretie. Niĩ na rĩaitwa kũhũra keyboard rĩ, ndahũraga andũ makora akũina. Nĩkĩ? Ngamera nĩo matahota kũrũmĩrĩra. No nĩ ndĩrora. No ndĩrenda gũtua nĩ wĩ mũhote. Ndienda gwĩtĩka ndĩ mũhote. Ngamera no na hĩndĩ ya gũteng'era. Mũngĩgũteng'eraga ũguo no nĩ ndiramenya. Na nĩ wagĩrĩire gũtwarana nao. He andũ kinya wahora gĩthigithĩrio kamwe rĩu gũcika rwendaga kũhũrwo ũguo. Ngĩĩkĩra hinya nginya ngĩhota kũhũra. No ngĩgĩa guoya. Tũuga atĩ haha ndakora andũ maha nĩwetigĩra guoya wa gũcarĩnjwo, nĩwetigĩra kurumwo nĩ andũ, nĩwetigĩra gĩcambio, ndũgatuĩka mũndũ wa bata. Mũndũ wothe ũgatuĩka mũndũ wa bata rĩ, nĩetĩkagĩra challenges. No nginya wĩtĩkĩra nĩ ũrĩrumwo nĩ andũ, ti andũ othe marĩ kwa mwena waku, na nĩ ũrĩcemana moritũ. Rĩu nĩkĩo tũkakwĩra andũ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩinĩ rwĩmbo rũu Rose, onawe mũrata wakwa magĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerio. Onawe mũrata wakwa magĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio. Tondũ marĩ angĩ na no mahotanĩirwo nĩ Ngai wao. Tondũ kwarĩ angĩ na nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai wao. Ũguo rĩ andũ tũmagĩrĩria. Tondũ reke ngwĩre kũrĩ andũ angĩ magĩrĩria hau ũragerera. Angĩkorwo nĩ nyũmba ũhingĩirwo twanahingĩrwo. Kũrĩa Kawangware. Mũkarĩkithagio ngite. Angĩkorwo nĩ kwenda kwĩyũraga nĩ mũthĩ mũrũme ũyũ nĩaregete kũrĩha thirĩ. Rũma tũkeĩkĩra hinya. Tũkageria kuona andũ we tiga ngui ndũngĩka atĩ. Tũkageria nginya kwaria landlord nginya nĩ kamũndũ karebi no ũrageta boss. Nĩgetha gakũrĩkithie gakanja na gwĩtwo gũgĩtonga andũ ahana rĩtwa rĩrĩ. Wĩtagwo Gitonga andũ ahana ndũrĩ kĩndũ. Tũkahunjĩria na nĩ gũkũruma gakũruma. Gakanja ngwenda gwĩtwo mũtonga. Tondũ atĩ Gitonga rĩtiraingĩra. Tondũ ndirahota kũmũrĩha thirĩ. Gakĩra nĩndĩragũikĩtie kĩndũ ira no nĩ mbaũni. Warĩhaga mbaũni nyũmba. Mbaũni ciringi. Ndiũĩ nake aroka akanja nĩakwendaga kũgũra thigara. Na ndĩmũhonoku na kanjĩtagia cia thigara ithano na ngathĩ. Na ndũngĩrega tondũ wĩna thirĩ. Kanjata more ngagũre thigara. Hai akĩriherithia. Reke ngwĩre mwĩroreri wa Sky Cable TV. Ndakwĩra Ngai akũrute thĩinĩ wa mathĩna ma mathina gũkomba. Ngai tu arehe kĩũndũ. Ĩgĩ arehe kĩũndũ. Ta kĩgĩkĩra ngorire hĩndĩ ĩngĩ. Ũĩkũ.
de muciĩ Ũgĩka atĩa? ngirĩte ndana tũmathirĩ tũrarĩ ho we he handũ ndatwaraga Gĩtiribũ gĩkĩ gĩa cukuru. gĩtiribũ gĩkĩ gĩa cukuru rĩ gĩtwara nĩ ngombire tũkundi tũrĩ hau twakombithanagia mbeca ngĩrĩ habithi reke tũkuri tũndeng'erie reke tũkuri tũndeng'erie mbeca nĩ ciagire gũkinyanĩra ũrĩa ndĩrenda kũmarĩha rĩu rĩmwe ngirĩte ngĩũria atĩrĩrĩ mwathani andũ atũngwĩka atĩa ngũmarĩha na kĩ na tikwĩra ndĩrarega nĩ mbia ciagire Nĩ mbia ciagire. ngirĩte o ũguo rĩ ndonire mbeca ciaingĩra thimũ-inĩ Nũ watũma kandige mũndũ ũrĩa watũma ona ndarĩ gũkũ arĩ bũrũri wa kũraihu Ngai. na mbeca cia kũtũmagĩra ti icio ahĩngĩce nĩ atũmĩra nyingĩ maita ta 100 Na ndũkũmũcokeria kanda tũmathire tuothe twaburica twangĩ twa mshwari waikarĩte thĩ handũ ũkĩrĩa twathiaga ndonago cikĩnjĩra congratulations cikumbia ndakombete congratulations wĩ mũndũ mwega mũno na matiramenya nyamakanja nĩ makũnyongera limit na nĩ ũgũkomba rĩngĩ akĩhũra thimũ rĩ ngĩmũhe ũndeithĩtie akĩnjũra nĩ ndahĩtania ndigũikagia icio ciothe arabu ngĩmwarĩ ũrĩa ndiũra gũgĩka tondũ already nĩ ndĩire bathire ciroka cirengetwo na no kwĩrwo ndĩrerwo congratulations manjokeirie ngatho mũno gũkũ na manja nĩ makũnyongera nginya ingĩ tondũ ũconnectĩte thimũ waitũmĩrwo ndamĩ connected tondũ mangĩhota kũrenga tondũ cioka kĩrĩa-inĩ gĩaku ndũkũhota kũrĩa ona nĩ ingĩ rĩu ũrarigwo kwambĩrĩra ũrĩkũ tondũ nona ndĩna ciana cia university nakũ rĩu nĩ ingĩ rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu ngĩma connect ndama connect ciaingĩra ndonaga ngĩrwo congratulations wĩ mũndũ mwega mũno we na tũgũkombithia mbeca hĩndĩ ĩngĩ ũthiĩ tuona mũrata mwega ta ngicokaga ngatho ngĩambarario makĩrĩkia othe ngumonogo cikĩcokagĩrĩra makĩnjaga nĩ mona kumbe ũrarĩ na mũbango mwega nĩ kĩrĩa nĩ harĩa ũrarĩte kwamba gũtũikaikarĩria mũrata wakwa ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tikwĩhĩtania wahĩtania nĩ gwathwo wathwo ũrĩre mathirĩ na hĩndĩ ĩyo ndarakwĩra ũcicokie rĩu mwana ũcokirie ciatigara tondũ cingĩ nĩ ciagĩthiĩ na rĩu ciatigarire cigana ciatigarire ta kuota we no imagine mũndũ ũcio andũmagĩra 1,000 akĩhĩngĩcania akĩtũmĩra 100 rĩmwe kũhĩngĩcania kuma 1,000 ndahũraga atũma 100 rĩu ciarĩhaga kũrĩha ikarĩha nginya na nora rĩu thutha ũyũ na ndũngĩnjarĩria hĩndĩ ĩyo wĩnacio ndũĩ nĩ ciakĩrengirwo ciarengirwo nĩ andũ acio ngai warĩ na mathirĩ ma andũ maingĩ andũ acio matiega nĩona nĩ interest mũkagĩra mũndũ niĩ ndĩrakĩigua ndikũmenda andũ acio rĩu ndũgũkomba rĩngĩ ndingĩtĩkĩra wana Jehova ũrokire koguo tũnoti tũtatũ akĩongerera no nĩwona no roho wamwĩraga athoma no atũmĩrwo 100 gĩcoka kĩambia kũrengwo burica ĩkareka ciekanja thengio na mshwari makanjĩra we ũrĩ mũndũ wa bata ndaginya na burica mshwari makanjĩra he ũrĩ mũndũ wa bata ũrĩ mũndũ wa bata mũno rĩu andũ no makĩtũmĩra tũmessage ndaikaikara atĩ ingĩmabatara marĩ oho na nĩ mondie ndĩ mũndũ mwega ũkombe rĩngĩ tata Monica wa Kitengera ndakwĩra mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ũrauga wĩ ini sana mũndũ ũragĩtwo Dubi Simon ũreta mũndũ ũretwo Magi Gatoto ũgakĩmera methĩ-inĩ sana ũgagĩcoka ũgeta mũndũ ũretwo Rub Mũrĩithi na nĩ ndagĩkuona Ngai wa mwakũrathime Dance mwarĩ wa Ndũng'ũ ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana na ningagĩkwĩra wĩ karibu sana gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ũrakiuga count me in na ithuĩ tũgakiuga nĩ twagũtaranĩria na arĩa maraigua ũhoro ũyũ wa kũmenya ma mũndũ ũragĩtwo Dube Simon arauga niko ndani sana nikiwa hapa Thika na ningakiuga Ngai wa muoyo agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega Joyce Shiro ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ ndakuona gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ũrakiuga wĩ mĩtambo-inĩ sana mũndũ ũretwo Daniel Maina nĩ mũtungatĩri wakwa nĩ mũtungatĩri kũrĩa pipeline mĩtambo-inĩ sana akauga ndani sana na ningakiuga Ngai wa mwakũrathime na agwĩke maũndũ mega mũndũ ũretwo Susan Favor
Susan Favor arauga wow amazing. Na ile tukakiuga thank you sana na gakiuga muri athaka o wega na nikakiuga thank you arauga umoja loud and clear umoja. Ale umoja. Wow. Kwa matanjere. Asante. Asmate Masharia urauga we mitambo-ini sana na nikakiuga Ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega. Susan ugakiuga we present sana na igakiuga Ngai wa mwagwike maundu mega. Yune blessing arauga mitambo-ini sana arauga show iko fire sana. Nani agakienjera Rose the praiser the dance sana na igakiuga Ngai aroge kurathima mundu wetu mere size arauga ni ndoka na nigakwira karibu sana mere size ni witu tatutiga ucio tatutigaga kuma twambiririe show nego mwetha ndimugurire kagumu mundu wetu Peter Gashomo ni my brother arauga Ngai ategeithikai nditwageitheka my brother ni brother la munini uria wakorera ikundo uria siri waga ikundo ni wako ucio tukona ke guku Nairobi ari guku arauga watching you live and direct from Nairobi town kwaja riu atwetagira andu aingi wenda gutwete ithu tutire Nairobi town thondeka noyo kwagwo Nairobi we Gashomo na kairia direct from Nairobi aito ithe twekiria Gashomo ithe Nairobi Mary size urauga ni mundu kenagia hindi ria muracimero na gutheka asante ndike mwirire guku nie thekaga ni mundu gwitwo Bishop Gitonga mundu wetwo Rube Mareithi arauga dan sana na igakwira we karibu muno guku kwa Sky Cable TV Kenya. Mundu wetwo Eunice Wambui arauga mambo vipi ngakwira sawa chonjo gangara kabisa tukiwa na Bishop Gitonga huku kwa Sky Cable TV Kenya. Mundu wetwo Unblessed wa Mihalate wa Korea Pai Hope Fellowship Church Pipeline arauga representative Hope Fellowship no ya Bishop wa binary ire Korea gugwitwo Pipeline na mushirika wake arauga amebarikiwa sana mundu wetwo Dobi Simon arauga Rosi na ongeithĩrie Bishop Gitonga ndageithĩka muno Dobe na geithĩka muno na nĩ muimbi Dobe nĩ muimbi Dobe manotore muthuri mundu wetwo Coco wa Twana arauga watching from Kiganjo Nyeri rathimo muno Coco wa Twana ndakaiti Coco mundu wetwo Winfred Barago arauga Zabarao nio ngekira uhiki-ini wakwa na ndiũĩ atendo na ndiũĩ ngekira ri Love Brew ne Buruona auga ne wagekira uhiki-ini uhiki-ini wake na ndoi niri no ndoi agekira ri koguo nguo ĩyo nĩ yamugucĩrĩria mũno uguo no nguo ĩno yaku ũgucĩrĩrio nĩ nguo no mundu atigworo hau mundu atigworo hau no nguo ĩ sawa. By the way that blue mundu gwate na githungu it looks wow thank you Coco wa Twana arauga ati mko smart sana na ithu tukauga thank you. Yune arauga ndikuo chifi na igakwira karibu Damse Mole wa Ndungu no tugwetereire guku ni undu wa kigoco karibu sana arauga mitambo-ini sana mundu uragitwo Shiroga Saika Siroga Saika ne kaigire mitambo-ini eni ne kega kau ne karathime Siroga Saika kauga mitambo-ini sana Winfred ne ndakuona arauga mitambo-ini sana Tata Monica wa Gitengera mitambo-ini sana arauga Dani ini mitambo-ini sana na ne njuru ne thuti uyu ni urakugucĩrĩria haleluya ni hari atararia
nani ngakiuga ngai wa mwa mũrathime inyuothe mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ nginya Joyce Shiro arauga Royce geithĩkai tumesalimio twageithĩka twauga karibu sana gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ngakwĩra ũnjĩtĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka twĩna mũndũ gwĩtwo Bishop Gitonga na Bishop Gitonga nĩ mũndũ mwega nginya mũthũngũ mũirũ arauga gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV mũthũngũ mũirũ onake nĩ ingĩrire akodani tena sana amen arĩ mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya etereire tũtheke Peres Wainaina arauga glory be to God amen because he has done great and blessed Bishop Gitonga for your inspiration ate because he has done because he has done akarenga bia keheria wow aya kweri nĩ mũretereire ndungata ĩno ya baba ndungata ĩrarĩ njeterere nayo nĩ ikinyire haleluya na ithuĩ tukauga amen ikara mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya mũtungatĩrie gũkũ thũ aingĩra mathaa me mathiru nĩ ngari uma hau Lucy ngari uma hau wacererwo ũrarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ rĩu ona nĩ rĩrĩ nĩ ngwĩteteire ngari uma hau rĩ yabako thutha wakwa gĩthiĩ kũruta yakwa ĩyo yakwa mĩro hau yarega kuma ndagĩrĩire kũigana ya neighbor wakwa arabaki thutha wakwa ũtukũ rĩu gĩthiĩ kuma yake kwambire arega kũhũra yarega gũthiĩ nathi andũ ngĩgariũrĩra rĩu waikara hau twageria kũng'ang'ana kana nĩ kũhũra tuona nĩ gũtũtũria hau rĩu ndauma hau kũhiũka na nduthi na thuti gũthiĩ matatũ-inĩ maretera nginya mũndũ ũrethamba okay stage ore atrabathi gukoiga kama tuterere uria makamweterera agoka kahora kuigua gataingi umbuka ndu ndakihingĩce koguo no hindi wege Tuesday ngakinya gukumuka ngora guku magakukora guku ngarara guku rĩu Rose rĩ nĩ ngũria ndĩratungia atĩrĩrĩ niĩ wĩrandairwo nĩ Ngai wa gwĩkĩra andũ hinya Rose na kũmwĩra mũtũrĩre rĩ ndũgĩkoragwo ũrĩ mũnene wa gũtinda atĩ ũkĩgia naguo atĩ nĩ gũthũkire no rĩtinda oro hau mwendaga kweheria mapureca ma mũtũrĩre ũyũ naigua rĩu tani ndatindĩkĩtwo tũmathirĩ ndaturirwo marugĩta na igũrũ Ngai agĩtũma ũgĩtũma confusion Ngai atũmire confusion na niĩ Ngai nendekaga maũndũ mau maingĩ no kaĩ hau ndiraigua ngĩ yaciarire igana nĩ cia andũ nĩ ciarĩirwo iria ciatikarire ngĩcokia rĩu kĩrĩa ona kĩramakia rĩ harĩ ũngĩ nake hĩndĩ ĩyo nayo ndahĩngĩcĩkaga nĩ kũrĩha nyũmba mwene nagũra nyũmba ndatigĩtie 5,000 mũndũ no atũmire ngĩona ũrĩmwe 5,000 ku hĩndĩ ĩyo twarĩ na mwene ngĩmwe ngakũrĩha rũciũ ngĩthiĩ ngĩona nyũmba onacio ciumĩte o mũrĩmo aya kando yo connected ona nĩ ndĩ ingi mũno kũ ndũkĩconnect nĩ ngũconnect to space ndathiĩ ndaruta mbeca rĩ na ngiuga ũũ nĩ ngũmũhũrĩra mbara no nĩ ndĩmũĩ acokire kũhũrĩra thimũ ti ciaku akĩambia kũnjĩta atĩrĩrĩ mugaka Hamisi mugaka nimetuma tafadhali utume hiyo nyoka ngĩmũria we niĩ ti Hamisi mimi ni Apostle Samuel Gitonga haya akĩnjĩra nilikuwa natumia mugaka kutoka Tanzania haya akĩnjĩra ĩni ndĩmũĩ na ndamũhoyagĩra ngĩcoka ngĩmwaga kahirita meri kumbe athire kwĩ Hamisi rĩu agĩtũmĩra Hamisi mbeca rĩ ahinya kompiuta rĩ ndwĩre haha marĩtwa marĩa wanatũmĩra mbia nĩguo ciĩkaga kũrĩa mũrĩmo ĩkarehe namba ciothe wanatũmĩra mbeca yarehe ahinyire yakwa na ndatigĩtio icio 5 ngĩmwĩra gĩthiĩ wĩra Hamisi mbeca nĩikainia ndunyanagĩra ono ngĩrega kũhenwo arĩ ndunyanĩra Hamisi rĩ ngĩmwĩra gũthiĩ wĩra mũganga atĩrĩrĩ mbeca nĩcio nĩ mũtungatĩri na itingĩrutwo kwa mũtungatĩri itwarwo kwa Hamisi mũganga we nĩwe wahĩtie nĩ kũrĩra kwa andũ acio Ngai akũnyita na nĩakũmenya ngũbatie mbeca icio mũhũrĩre ũmwĩre mbeca kũrĩa irĩ alafu nĩakũba ĩni
na twacio ndio gukira andu meciragia ria hurira Hamisi akimwira ora gwathie ri amwire ni ndungata Ngai ciathie kuri ndungata Ngai ni Hamisi urauga ni urauga koguo ni moe akima kiu kigongona ri ni kigongona kia ndungata Ngai ucio ni muthabii wa gutumwo tutingiruta mbeca kigongona-ini haya uciwe na guku kwitingiuma riu ethe ingi riu no wethire ingi na kima andu abatara ringi ekono mutigo kwa na kuu ri riu tugethe ringi we ni uguo Ngai agitikana nake akioherwo kirora nyoke citio gukora ku wauta ni uguo ndugukorwo cia Hamisi cia thie irarie cia mugangani ati akioherwo ni mugango cia kirwo ni uguo ku cia thie ni uguo ndugacoka ni ugucoka kumuteithia ndamuhoire na ngimwira tugacokere mitugo yo ringi tondu Ngai ni akunyita kana hi ni Ngai wa reke ngwire mundu gwitwo Ayubu mundu gwitwo Daudi augire ati ndo Jakubu riu makwa Ravani augire Ravani mawira Ravani tiga Ngai arandunyanĩire indo kuri we mawethwa na mubango angĩuma gũkũ na kĩndũ nĩguo ũguo Are ume mubango waku Ravani wari ngauma gwaku itariki ugithoma Genesis 30 ukenayo uguo ni ukona nginya 40 ku ni ukora Daudi Jakubu kiuga atiriri tiga Ngai arandunyanĩire indo kuma kuri we Ravani we mubango waku urari ngauma gwaku itari onake Wona? Oguo kire Ngai ekaga ri twakuhoera ruci ri no utwitwe ya guthutunya niguo no tuhenie nika mwakira kanitha no tuhenie ate warathimo uri ogeka wethie tu Jehova no agagutunya no atutunyanira atunya Hamisi mbeca inyukana kuri Ngai na utunyanagira niguo ona ni hari ungi ndahoire agithie kuo ako murimo koguo na niwe ukoragwo maho ni ri mohoraga makinya kweri akidumira sadaka gucokia gathuto ni akinya akinya uri no here nyore marwa ndona marwa gukuru ndi guteithagia muno harana ire marwa ri akiuga twendwo ni Ngai ucio we akiuga iganira endo ine Ngai mundu wako ucio ahorera ri athire gutuma mbeca atumagira mundu ngi Munavi aya amaheni agimarihwa maheni agituma mbeca kwi munavi wa maheni agwitua ri agikiriki ga computer karia yarutire ritwa riakwa na ndarona karia te ikondo akiinya ku ikigira kurimi riu no amena igwathoni ciari nyingi ciari ngiri 70 Ngai akijira riu ri akiona 50 cio kurimi na ni ahemetie Udaona nginya kuhurira thimu ndaenda kunjira njokie tondu Ngai anjirire riu nani no thimu kamwe hindi ndacokia gatho onoko wani na mwaka mugima ri no ahingia kiriko akijerekejeria mabiu tiwe ngutumagira tondu ni ciagiuka ri we giteithie nacio na kwari thiko gukwanyandia na mbia cia kuinuka ginya inukita munene kai no ngahoya ndiko confusaga kiria njikite ni riri ruci riu yaku gutuma njenjie topic iria ngukite nayo tamaka we nyuka rurire kiria njikite ni riri na ithe tukaga na tondu ni roho mutheru ri reke ngwire kiria njikite ni riri na no hoere mwiroreri ahoe Ngai amwe network teyo hari mundu wetagwo Jakubu aroraga mburi uguo ikihaica iria ingi akamirota na muti wa murothi akamiathiriria igaciara twa makanga na ni ahoiti mburi iria ahaicwo uguo kana karia kaingagira kaumagira kega makanga iyo itagwo magnet ni aragucia undu akawikira thini wa mburi yo thini ena hinya riu kira twaga ithio ni magnet nikiona tugitunyirwo ni aganga tariu ni maguka muno kuma riu nginya hindi ya githurano Tanzania maihore ku
tondu na wate timetĩkĩtie nĩo mangĩ mahe ũhoro ũrĩa wa ma nona makome na kiũndũ maramerĩra magoka makũgucia mbeca ciothe citũgĩaka nacio makanitha mathiĩ nacio kwa waganga rĩu kĩrĩa tũrabatara gũkorwo nakĩo nĩ magnet nĩyo ĩgucagio ũtonga ũgoka harĩ mũndũ na ndũngĩtonga ũtarĩ na magnet ĩyo niĩ cikoragwo ũguo nding'ang'anaga na ndingĩkũhunjĩria gĩkũhenia arehe kĩna ndiona ndioyaga mũndũ Ngai nĩoĩ gũtunyana Jakubu arakiuga tiga nĩ ũndũ Jehova andunyanĩire ingĩraumire gũkũ itarĩkie ũguo kĩrĩa ũcibabata nĩ gũtunyanĩrwo nĩ Ngai amen kwa kanitha nĩ ndĩrakuona ũrauga good afternoon na ithuĩ tũgakiuga afternoon madam amen wasa mũndũ wetwo Lydia Gitonga kumekunjwo Lydia Gitonga nĩ ingĩra arauga nĩma etagwo Jehova na ũcio nĩwe Mrs nĩwe Mrs twarĩ nake cucu ndĩrĩ ĩngĩ mũndũ wetwo Tommy Simon arauga kabisa mũndũ wetwo Shiko Justin mĩtambo-inĩ nĩ aingĩra na mũndũ wetwo Ephraim wa Mai arauga Kĩrĩrĩcua well presented Kĩrĩrĩcua tũgũthiĩ kuo gwĩka atĩa ũikaraga kũ manyũmba mai hau megai ndũkiuge tũtunyanĩrwo tũtunyanĩre Jehova ĩmwe ya Kĩrĩrĩcua mũndũ wetwo Simon wa Mirera arauga ini sana arauga Rwaka well presented na Rwaka kĩrĩ njũru Rwaka nĩ kwega mũndũ wetwo Mũthũngũ Mũirũ arauga papa vipi papa niko salama msungu mwiru kandago ka December tũtigĩtie mĩeri mĩnini akauga haleluya na ithuĩ tũgakiuga amen na no ũraririkanio atĩ wĩ hakuhĩ gwĩka atĩ kanitha waugĩte ũkamĩkĩrĩa mũndũ wetwo Bishop ndamwĩta Bishop na nĩ pastor no ndinamenya nĩkĩ gĩatũma ndĩmwĩte Bishop areta Grace Jenga ataũragĩra Mũthũngũ how are you Askof and Rose we are very okay how do you do we yeah we do atĩ tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ ingĩraumire gũkũ itarĩ kĩndũ hau nĩho tũrĩ na rĩu rĩ tareke ũigua Ayubu nake ũrĩa aroiga Ayubu 42 irauga atĩrĩrĩ raini ya mbere Ayubu agĩcokeria Mwathani atĩrĩ niĩ nĩ njũĩ no hote gwĩka maũndũ mothe amen mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ amen hallelujah amina nĩ njũĩ no hote gwĩka maũndũ mothe ũguo nĩgĩrĩirwo rĩce atĩrĩrĩ ndũkanang'ang'ane Wambui ũyũ wakwa rĩ anjĩrire tondũ baba nĩ anyuaga mũno rĩ athiaga agakora nĩoka na ndarĩ kanyamũ aheana kũndũ kũrĩkũ nĩ atiga mũkũrũ ũguo rĩu kĩrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe akĩhoya Ngai akĩhinga akiuga ndaheo mũthĩ cioka rĩ mũthĩ acirehe cio nĩguo anjĩraga baba okire akĩmwĩtĩra tũmang'otore tuo moko-inĩ agĩcoka akiuma akĩambia kwene iwo atĩ baba au gateirwo oro hau bara ndaigwo mũrĩ o haha na mũtingĩona ngiuma na mbeca ngĩũka ndaigirwo oro haha na mbeca nĩ aneanire rĩu athia akĩrĩa nyina mbeca akĩmau wĩbange mũkũrũ wĩbange ũguo Ngai rĩ ndangĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa arenda ndangĩgirĩrĩka na nĩ wa njĩra nyingĩ na ũrĩa tuĩte nĩ agũtũrathima rũci rĩ tũtirabatara kũhenia andũ niĩ ndihenagia andũ ngĩkũhoera ndingĩrĩa gĩkwati no nginya wĩke ũno ũũ aca ona ũngĩrega Ngai no agatunyana no agũgũtunyanĩra rĩu rĩ ngwĩrire ũkũrengerwo gĩkĩngĩ-inĩ na nĩguo ndĩndeteire aca producer ndangĩtuĩka ũguo gĩkĩ mwĩri ũrĩa gũthire ndĩrĩu nĩ kamacini gacete ti producer atĩ kamacini gacete garacetirwo gagarega mũndũ akauga Bishop Gitonga aumĩraga thaa inyanya rũngiĩ gakehonya ti ũhoro na mũndũ gwĩtwo Bishop Gitonga arĩ na ũhoro mũthaka mũno mũthaka no mũthenya wa Tuesday nĩ njũĩ nĩ agoka o hau ibuku-inĩ rĩa 42 Ayubu 42 hau noho wakanjia ndĩrenda ũhe andũ aya namba yaku na harĩa mangĩkũruta amen niĩ njĩtagwo Bishop Samuel Gitonga Kenya Deliverance and Healing Church tũkoragwo kũrĩa Hunters Kasarani na nĩkuo tũgocagĩra Ngai na no tũkoragwo kũrĩa Karugia kũrĩa Murang'a
hau keno hau namba yakwa ya thimu ni 0728 713364 0728 713 364 ungihura namba iyo ni ukunginyira ni tukuhoya nawe na Ngai ni ugutungatira ningi ndi muini ungithie thiini wa YouTube wandike Bishop Samuel Gitonga ni ukora nyimbo ciakwa kuu na ni ukurathimwo thie uingire kuu ni ukunyona na kuu no utige comment kuo no ujaririe Facebook no Bishop Gitonga na no ujaririe nginyagia kuu mitambo-ini iyo na Ngai witu akurathime ni page itagwo Pastor Samuel Gitonga the artist na nere button ya WhatsApp ogwo ngigira thini wa page yakwa Pastor Samuel Gitonga the artist uhinye button ya WhatsApp ni ukunyandikira message hau na Ngai witu murathime thank you na mutuge na mwike wega amina tukireka tuke mahoere witho wa maroho maitu Jesu Kristo ntugucokeria ngatho ntugutia baba tondu uri mwega no uri mutugi na gutiri hana tae murungu ritha ndaiga mwiroreri moko-ini maku Ngai na ndaheo murathime Jehova njire no mutuge no mwike wega tondu uri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mwathani witu twacokia ngatho amen thank you sana mutungatiri ni tondu wa gukorwo wi party itu muthenya wa umuthi ni Joy Tuesday thainyanya etigitio ngakorwo ugakorwo nie tuma nawe kuma ria ikihandite thaa inyanya nie ngetwo sprayzer na twauma haha thaa 10 ni kigoco kiria twetaga sifa na kuabudu tondu tweka maundu maria mangi mothe ni tucokagiria Ngai ngatho tukamwira ni agiriire ni tondu guo niguo kwagiriire nie ngetwo sprayzer na njugaga am God favorite material. Shalom. Amen. Ayubu aliokuwa roho tani wopara nene ni Jehova yegasia naike na kire wotoka wake maitamana yegasia naike na kire wotoka wake maitama